Kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ gĩthitangĩte Inspector General wa borithi Douglas Kanja nĩ kĩrĩa kĩama gĩkĩ kiugĩte atĩ nĩ agararire watho wa igoti wa tarĩki 14 mweri wa kanana thutha wa gũtũma maabitha a borithi mehithĩtie mothiũ mao mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ gũikia ngono ateteri a ihoto cia ũmũndũ arĩa matwarĩte marĩtwa ma andũ arĩa morĩte na arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z nyũmba-inĩ ya Harambee gũkũ Nairobi. Kĩama gĩkĩ nĩ kiugĩte Kanja nĩ agararĩte watho ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ mũcirithania wa igoti nene Bahati Mwamuye ũrĩa wathĩte maabitha a borithi gũkorwo makĩruta wĩra wao hatarĩ kũhitha mothiũ mao na makorwo makĩonania namba ciao cia ũtungata rĩrĩa marang'ethanĩra na mũingĩ. Kĩama gĩkĩ ningĩ nĩ kĩendekithĩtie Kanja hamwe na kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi Adamson Bungei matuĩrwo kĩoho kĩa mĩeri 6 njera nĩ kwagarara watho ũyũ wa igoti. Oho LSK nĩ yũrĩtie igoti rĩathane Kanja na Bungei mahũrage riboti kũrĩ kamishna wa njera thĩinĩ wa thikũ 14 thutha wa kũrekererio kwa itua rĩa igoti na kwambĩrĩria gũtungatĩra kĩoho kĩao.